Ragi Gatheti Thaisio gwanetha magathikire ndagika 28 omothe ni muthenya wa kana ni mweri 19 mweri-ini wa gatatu tukirora na kumulika maria me gatheti-ini rucini rwa omothe ngwambiriria na kurora ni mariku mahetwo ritukatathi-ini ka mbere ka gatheti ithatu iria ndi nacio gatheti ya Daily Nation rugano rwa page 1 courting trouble gatheti ino iratariria uhoro wa mathina maria turathie na mbere na gwakiriria gatheti ino riga gikire thina kingi gicoka guka guthenia bururi wa Kenya gatheti ino kumulika iramulika maundu ma mutuhuko uria shoka gutweka thina miario ikoretwe kiario no ni miario igicogera goe miario egerehe mathina twanona bururi wa Kenya wana corona mathina na ni gwacokete kubuka mathina mamwe ona magwe na bara iria ciokaga hindi ya githurano maya ni maundu mabagiriria mbere ya githurano miario teno rona ikiario ni atongoria eno ne miario gigicoka kwakania bururi na njira nene muno maundu maya mairumi na neirumi cia mutarada irumi ona itare na thoni gatheti ni ratariria ndeto eno netoikete ndeto yake ha ne ndeto ibatie kwagithia toro wewe mu Kenya tondu na aria maraciaria ti andu ogwo ne andu makire na uge guko bururi-ini rugano rwa page 1 gatheti-ini ya Daily Nation gatheti ya The Standard radio horo wa failed mission na bisheni ya haha nene bisha minister munene MUSALIA Mudavadi ni anare mission kore bururi-ini wa Russia no mission ino yake kuracioka gutwika ati ni raharaganire anathiete Russia na ciiraniro nene akiugaga ati athie kurora maundu ma andu aitu aria matwaritwo Russia na magacoka kuingirio bara-ini athie kuu arakora maundu matihana uria areciragia gatheti ni roiga gutiri orondo no mwe minister munene MUSALIA Mudavadi gucokia guko bururi-ini aha no toria thire thaicio gukuratwika endege-ini agicoka bururi-ini no aracoka gutari kindu orona kimwe anathire kuria Kenya aria makwirire bara-ini ni mekurihwo arerwo marihwo nu ni tarerirwo we haicha ndege coke kwanyu gatheti ya People Daily Kenya's coffee will revival efforts finally pay off gatheti no rega kwena mathuguda meru makolirokia sekta ya kahua eno ne sekta ikoragwo ya bata muno ne gukoretwo na mathina maria matwire thini wa sekta eno no ritarire kuratuika kwena ithuguda oro riero ria kulirokia maundu maya mothe megi ukuria na wendia wa kahua kioria ne kana maundu maya ne megukinyanira kwana corona magaria ma hau kabere gukoneka kaego corona mwehoko mweru kuria arimi akahwa no maundu maya ningi magacoka magafashana ritarire maundu ni megukinyanira na maroga mekirikio kiuria kiria gikiriho mageria ni mega no kiuria kirene kana mageria maya ni megugicoka gutwika uguni kuri murimi wa kahwa maundu macio mothe ni marataririo ni gatheti rucini ruru na nyambiririe na kurikiria ndeto tori rataririo ni gatheti ya The Standard Kenya aria maigiririo bara-ini cia Russia kuratwika riu ni mangetheirwo ni uma na uyu ti uma muhuthu ni uma muritu na uma ni ati gutire mundu ukumariha gutire mundu wa kumagitira na gutire na guarantee ati anake aitu aria maigiririo bara-ini cia Russia gutire na guarantee ho ati ani makahota guikorwo magishoka bururi-ini wa Kenya minister munene MUSALIA Mudavadi ni anathiete nginya kuria Moscow na anathiete kwariria ndeto ici na anathiete guciaria na thirikari ya Russia no thabari ino ya MUSALIA Mudavadi iracokere gutwika otari thabari ya tuhu tondu gutiri undu wikio ni urakinyanirio otiga tu ndeto cia ati ya Kenya makiria riu matigwikorwo makiingirio bara-ini ici cia Russia kauno ko kaundu kana kirakinyanirio ati ya Kenya makiria matigwikorwo makiingirio bara-ini ici irathie na mbere bururi-ini wa Russia haha ni kuga ati family magana iria ciena maithori maciana ciao iria ireketie kuragirwo bururi-ini wa Russia ni kuga family ici gutigwo oro ogwo ciekonotete aya ni andu marageciragia minister agigicoka ni agucoka na ndeto njegega no minister aracoka rugamite oro ogwo tore athire na ni kuri na kihiri kia Kenya mareketie gukwira kuria Russia na begi nene ya Kenya kuratwika matioikaine kuria mari aya ni andu mathire kuria Russia magicoka kwingirio bara-ini kuria iroreire na kuma hindi yo matire monekana haha niho hena ugwati tondu bara ino ni ikoretwo induru muno na no gwikorwo andu aya mataramenyekana wega kuria mari no ikorwo ni gukwira makwirire bara-ini hihi magikwira bara-ini kundu gutoekaine kana magikwira kundu miri yawe tangihota kugereka we kuigwa mundu e bara-ini na daramenyeka wega kuria ari giki gitikoragwo giki undu kihuthu Kenya amwe gatheti oni roiga ona magithie Russia matiathiaga bara-ini aya ni andu mahenetio makerwo marathie mawira-ini ma kawaida ni kuri andu mathiete meritwo marathie mawira ma mbeca nyingi mawira ma utereba na mawira tamacio no andu aya macoka kukinya kuria Moscow macokire guikio bara-ini na matirekio bara-ini oro uguo maraikio bara-ini gatagati haria ugwati uri na reke twari uhoro uyu wega tore rataririo ni gatheti ino ya The Standard
Minister munene MUSALIA Mudavadi ni ahaicire ndege na agithie o kuria Moscow ino ne ndege ahaicire muthenya wa Sunday. Agithie muthenya ucio wa Sunday minister akuite mwihoko wa magana ma families aria anake ao mahenetio na magacoka kuingirio bara-ini iria ikoretwo igithie na mbere gatagati ga bururi wa Russia na bururi wa Ukraine. Amwe kuratuika mathire guku nundu wa kuhenio meragwo maratwarwo mawira ma mbeca nyingi ni kuri aria mereirwo mawira ma kawaida mawira ma urangiri uyu wa thibo ona angĩ mereirwo mawira mangĩ ta mawira ma utereba magicoka gukinya Russia magĩikirio thĩinĩ wa training nguhĩ mũno kana ngunderu magicoka gũikio jeshi-inĩ kũrĩa magĩkoretwo me bara-inĩ. Mission ya MUSALIA Mudavadi rĩu bũrũri-inĩ wa Russia ngathĩti ĩno rĩga mission ĩno nĩ ĩthirĩte na ngathĩti ĩno na nĩ ĩratarĩria kũiga Mudavadi ndege-inĩ kana hihi nĩ gũgĩcoka aracoka bũrũri-inĩ wa Kenya. No agĩcoka aracoka ahana o ta ũrĩa athire gũtirĩ ũtiganu wake gũikara bũrũri-inĩ ona kana gũthiĩ Moscow maũndũ maya mothe nĩ mahanaine. Athire kwĩna ciũria nene mũno ciĩgiĩ ya Kenya arĩa makoretwo makĩingĩrio bara-inĩ ici irathiĩ na mbere kũrĩa Russia na ndaracoka na nja oro na ĩmwe. Akenya mareciragia Mudavadi atĩ nĩ egũgĩkorwo akĩhota kũgĩa na agreement njega ya kuga Akenya arĩa mahenetio na makaingĩrio bara-inĩ ya Russia atĩ nĩ megũgĩkorwo makĩrekererio nĩgetha macoke bũrũri-inĩ wa Kenya. No kũrĩ Akenya mĩrongo nao arĩa makoretwo moragĩirwo bara-inĩ na ngathĩti ĩno raiga mũno nĩ kũrĩ Akenya moragĩirwo icigo ciĩtagwo Donbas na kũndũ gwĩtagwo Zaporizhia nĩ kũrĩ andũ moragĩirwo gĩcigo kĩu. Ũguo family cia andũ aya nĩ irarĩ na mwĩhoko atĩ mĩĩrĩ ya ciana ciao nĩ ciakuire. No aya nĩ mararĩ na mwĩhoko atĩ mĩĩrĩ ya ciana ciao yahota gũgĩkorwo ĩgĩcokio bũrũri-inĩ wa Kenya nĩgetha mabange mathiko meherere handũ hau ha gũtũũra matoĩ mũndũ wao akwĩrĩire bũrũri-inĩ wa ũgeni na matiũyũ na matirĩ mona mwĩrĩ. Koguo nĩ mareciragia he minister ahota gukorwo ikinyanira agreement yoria ciana ciao igĩcokio gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha makĩbange mathiko. Mudavadi athiĩ Russia ngathĩti nĩ ĩratarĩria nĩ acemanirie na mũndũ wĩtagwo Sergei Lavrov ũyũ nĩ mũcemanio wekekeire mũciĩ mũnene wa Russia kũrĩa Moscow. Lavrov nĩwe minister wa maũndũ ma nanja wa bũrũri wa Russia. No na macemania ngathĩti nĩ ĩroiga atĩ gũtirĩ ũndũ wĩho wĩkĩene gũtirĩ ona ndeto ĩho ya gũkũngũĩra gũtirĩ ũndũ MUSALIA Mudavadi egũka naguo mũnene otiga hihi maũndũ marĩa metagwo ma PR. Thutha wa mũcemanio na Lavrov mũcemanio ũcio wao na MUSALIA Mudavadi uyo minister wetagwo Lavrov nĩ imerete kwaria na andĩki a mohoro o kũrĩa Moscow na akĩaria na andĩki a mohoro. Lavrov nĩ oigire atĩ Russia ndĩrĩ na mũrigo oro wothe wĩgiĩ kandarathi iria Kenya mekĩrĩte kĩara hĩndĩ ĩrĩa mathiaga kũrũa bara-inĩ na akiuga atĩ thĩna ũyũ ti wa Russia na Russia ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩũrio ciũria nĩ mũndũ tondũ Russia gũtirĩ mũndũ yerire ekĩre kandarathi na tondũ aroiga Russia ndĩkorio kĩũria o ririkane ya Kenya me jeshi nene ya Russia a Kenya marakua makĩrũĩra bũrũri wa Russia. No ũyũ minister wa maũndũ ma nanja wa Russia oiga Russia gũtirĩ mũndũ yaheire kandarathi na koguo Russia ndĩkorio kĩũria Russia ndĩgakuithio mũrigo ũcio wothe. No Russia tondũ nĩ oiga ndĩmoĩ na ndĩkorio ũhoro ũyũ andũ aya marakua makĩrũĩra jeshi-inĩ ya bũrũri wa Russia. Nĩkĩo Mudavadi ngathĩti ĩno roiga atĩ magĩũka kũhũrwo mbica tondũ nĩmacokire kũhũrwo mbica mũcemanio ũcio warĩka makĩhũrwo mbica na mũndũ ũyũ ũretwo Lavrov atĩ Mudavadi makĩhũrwo mbica ĩyo ahanaga ta mũndũ wamakĩte ahanaga ta ngũkũ njurĩre na ahohete kũhoha. Mudavadi ahohete nĩ kũmenya maũndũ mothe nĩ marĩ matoguo athiĩte mũcemanio ũyũ na matanya maingĩ na agĩcoka kũmenya matanya macio mothe nĩ morĩire thĩ ta maĩ ma irima. Mudavadi akiuma Kenya oigĩte arathiĩ mission ĩrĩa yetagwo nĩ rescue operation. Oigĩte arathiĩ gũthara Kenya na kũmethera ũteithio. Oigĩte atĩ bata munene wari gwetha Kenya arĩa mahenetio na magacoka kũingĩrio bara-inĩ cia Russia. Oigĩte arathiĩ kũmetha na hihi ateithĩrĩrie ũrĩa Kenya mangĩkĩhota gũcoka na mũciĩ meherere bara ici ithiĩte na mbere na kũrora bũrũri-inĩ wa Russia. Mission ĩno na yetagwo atĩ locate and free atĩ nĩ mission ya gũthiĩ gwetha Kenya acio mahenetio makaingĩrio jeshi-inĩ ya Russia na gũtigĩrĩra a Kenya nĩ magĩcoka na mũciĩ. Wabici ya Mudavadi atanathiĩ mũcemanio ũyũ wa kũrĩa Moscow nĩ acokete kũruta ndũmĩrĩri nene na ndũmĩrĩri ya ũcamba atĩ minister witũ mũnene na minister wĩna hinya wa thirikari athiĩ na hinya oro ũcio wa gĩthirikari kũrĩa Russia na atĩ agĩcoka aracoka na commitments kuma kũrĩ thirikari ya Russia atĩ Russia ole ndĩgacoka kũingĩria Kenya bara-inĩ na mũno Russia nĩ gũgĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria andũ arĩa maingĩrĩte bara-inĩ ũrĩa megũgĩkorwo magĩcoka bũrũri-inĩ wa Kenya. No minister athiĩ Russia akorire maũndũ nĩ tofauti akorire ti kũhũthũ ũrĩa ecirĩtie nĩ ndoiga akiuma gũkũ imĩte na ndũmĩrĩri nũmũ atĩ athiĩ kũrĩa Russia gwetha Kenya na gũteithĩrĩria ũrĩa megũgĩkorwo magĩcokio gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha meherio bara-inĩ. Agĩkinya kũrĩa agĩkora maũndũ nĩ mangĩ maritaritũ.
gutire mundu ungikinya handu oigene o miario iria yaritio keheri-ini tondu ni andu magicimanitie keheri-ini no hindi ria waigua minister wa Russia ni okotheri-ini na nera andikia mohoro Russia ndikorio ciuria cia Kenya aria maigiritio bara-ini maundu no nginya matiahuthire maundu maya ni kurituha marituhire nikio gatheti ino naiga ati Mudavadi makihurwo mbica ari grume ni kuga ati ni mundu wonekaga ena kieha ni mundu wonekaga ari na matarania he mbica gatheti ino cabithetie na mbica ino cabithetie ni ya Mudavadi mbere ya miario mbica ino ya mbere ya miario ironania Mudavadi ari mundu mucanjamuku na mundu wina mwihoko mundu urakinya wega mundu uyathie mucemanio na mucemanio wake areciria ni ugikorwo wina umithio no mbica ya thutha wa miario igacoka ikonania mbica ingi tofauti tondu mbica ya thutha wa miario ironania Mudavadi hana ta mundu wina kieha kimucuhirire maitho no kumbukite ati Mudavadi ni ahoete uteithio wa Russia wa kurehea Kenya aria magite nguraro micii tondu kuri andu magite nguraro na mario kuria Russia koguo ni ahoete uteithio wa Russia nigetha Kenya aria magirire nguraro bara-ini makorwo makirekwo macoke na guku mucii nigetha magithie nambe na kuheo rigiti uhoro ucio naguo Russia ndiendire kuigua na kuratweka uhoro wa Kenya ya mena nguraro ona waregirwo hau ni bururi wa Russia iroigire ati nginya acio mena nguraro marumirire mutaratara wa kandarathi ciao nigetha mone kana ni ikorwo makirekererio mainuke koguo Mudavadi ni ahoete uteithio ati Russia irekereria ndore mena nguraro mainuke na mucii Russia kiuga aca ona ya mena nguraro mena kandarathi meguthie nambe na guikara nigetha mahingie mendekithia ma kandarathi ciao uthuthuria wa thabari ino ya thikũ igĩrĩ ya Mudavadi gatheti ino raiga ni wonanitie gutire umithio wiho oro no mwaracoka naguo bururi-ini wa Kenya aliwona ni kurariga kana gukagia na kiriga aragirite Russia ki tondu guthie Russia na kwaga guthie ciothe ni ironeka cire maundu mahanaine ona andu angĩ maroiga kaba Mudavadi agirekeire mucemanio o guku awike na thimo awike ario wabici-ini yake mutaramu wa maundu maya witagwo Peter Kagwanja araiga undu uyu kuratwika ni wanikite desperation nene ya bururi wa Kenya na Kenya ikoneka bururi ukinyite handu utari na uteithio helpless kaundu gakuonania bururi wa Kenya ni ukinyite handu hakuoneka gutiri undu mangika na andu maroneka me desperate no Kagwanja he undu ungi aroiga anoiga uhoro uyu wothe wigi Russia thirikari ni thoni ciayo tu irageria kuhumbira tondu ati kwina Kenya ingi muno makoretwo makeigerio bara na ati kwina Kenya mararwa bara mabũrũri ta Afghanistan kwina Kenya angi mararwa bara mabũrũri ta Iraq Syria o undu mana kundu kugita Mozambique na maundu maya matire mahota gukorwo makiarĩrĩrio ni thirikari ya Kenya ati kwina Kenya maigiritio gutwika ya bara mabũrũri ta Iraq Afghanistan Syria mabũrũri magita ma Mozambique na maundu macio mothe no ndeto makiria ni iroiga ati Mudavadi uria wathire Russia etwite ni njuhiga ya maundu ma kivarothi arathire arakora njuhiga nene kumukira kuria bũrũri-ini wa Russia gatheti ino rega Mudavadi capitulated to the seasoned Russian diplomat ati Mudavadi ni guthie athire agikunjwo na agicoka kunanirwo ni njuhiga ya ubarothi ya Russia na ati Mudavadi aracoka Kenya ena 0 points gutire kindu ora na kimwe anacoka na bũrũri-ini wa Kenya gutire aja one mwaroka nayo gutire oteithio rono mwe onete kuma kuria bũrũri-ini wa Russia report ya NIS irerega gutemanio kuria bunge mweri-ini wa February niyo igite ati makiria ma Kenya ngiri ni maigiritio bara-ini cia bũrũri wa Russia no kuikaine ati ya Kenya 20 matioikaine 28 matioikaine kuria mari aya ni andu maigiririo bara-ini na kuma iria maigiririo bara-ini matire mamenyekana wega kuria mari eri nao ni manyitetwo makahingirwo ni jeshi ya Ukraine na metagwo prisoners of war ane andu manyitetwo na magacoka kunyitwo megwate ni jeshi ya Ukraine manyitirwo me bara-ini makiurira bũrũri wa Russia 39 nao kuratwika me thibitari mena nguraro na mwe wacoka kumbuka ati mena nguraro njoru muno 89 na kuratwika nginyagia muthenya wa umuthi me bara-ini na maiketio haria mbere haria mwaki wa bara ukiri me frontline koguo maiketio haria bara iroreire aro yamwe abana bũrũri wa Kenya kuratwika mari jeshi ni koguo andu amwe mathite kurwira jeshi ya Russia moimite jeshi ni bũrũri wa Kenya angi nao ni andu mari utungata-ini wa borithi no kuri angi mathiite moimite ruhonge-ini rwa NYS aya amwe mathire bara-ini makimenyaga koguo ni kuri andu mathire bara-ini cia Russia makimenyaga mathie kuingira bara-ini no ni kuri a Kenya ingi muno anake thia miaka 20 na kindu ayo na matiari na umenyo mathie gukora ki tondu na guku bũrũri-ini wa Kenya matire maigira jeshi kana borithi aya ni andu mahenetio makerora maratwarwo mawira mangi maria megwikorwo me ma mbeca nyingi no makinya Russia kuratwika mathire maigiritio jeshi-ini na maigiririo jeshi-ini thutha wa kuheo training ya thikũ 9 peke yake aya ni andu mahiro training ya thikũ 9 marikia training ya thikũ 9 mundu akeneo mucinga ugakue kana ukahonoke thirikari ya Russia ndire na bata nawe thirikari ya Ukraine
Yone yugite ne karuta riboti ati Kenya atatu ni marikitie kuragwo bara-ini kundu gwitagwo Leiman na kundu kungi gwitagwo Donetsk. Aya maritwa mao makaheanwo he mundu uretwo Wahome Simon Gitito, hena Clinton Nyapara Mogesa na mundu uretwo Obori Dennis Bagaka. Mĩĩrĩ yao kũratuĩka ĩhatĩtio oro kũrĩa na Mudavadi ona ndanerwo ũhoro wa mĩĩrĩ teno gũgĩkorwo ĩgĩcokio bũrũri-inĩ wa Kenya. No ndũ ona ũndũ ũrĩa mũnene mũno wĩ haha. Enacia nererire Musalia Mudavadi ati Kenya me bara-ini matigwĩtĩkĩrio gũkorwo makiuma bara-ini tondu kandarathi iria maingĩrire mategũnyitwo kĩa hinya ati aya maingĩrire kandarathi-ini meyendeire ũguo mũndũ angĩenda gũtinithia kandarathi yake athiĩ kwa Ministry ya Defense bũrũri-inĩ wa Russia nĩgetha oige ndekwenda kandarathi makĩrũmĩrĩra mũtaratara wa gũkanja kandarathi. Koguo Mudavadi nĩ arerirwo ona andũ arĩa me bara-ini gũtirĩ mũndũ ũgũkũrekwo ainũke tondu mũndũ ũyũ nĩ ekĩrĩte kandarathi na kandarathi no ĩkanjirwo mũndũ ta ũyũ angĩgĩkorwo nĩ egũthiĩ kwa Ministry ya Defense ya bũrũri wa Russia. Kou nĩ kũndũ kwarituha tondu rĩu Ministry ya Defense ya Russia ũkũmĩambia nako. Mudavadi no acokete kũria ũhoro wa Akenya aitũ gũcokio mũciĩ. Lavrov haha nĩho amwĩrire cararũkũ akĩmwĩra ndeto ĩno ndĩrĩ kandarathi-inĩ gũtirĩ ũhoro wa Akenya atĩ gũteithĩrĩrio nĩgetha macoke na mũciĩ. Gũgĩũka ũhoro wa marĩhi gũgĩtuĩka ona Russia maũndũ megiĩ marĩhi ndĩkwenda kũigua na ũhoro wa marĩhi gũtirĩ. No rĩu Musalia Mudavadi onake nĩoigĩte atĩ Kenya kana Kenya arĩa makwĩrĩire bũrũri-inĩ wa Russia matigũgĩkorwo makĩrĩhwo nĩ thirikari ya Kenya tondu na thirikari ya Kenya ndĩetĩkĩrĩtie kandarathi icio ciao cia gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Russia. Na njĩra nguhĩ andũ arĩa othe mathiĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia meiki matina thirikari ya Russia matina thirikari ya Kenya. Ũguo Mudavadi na njĩra nguhĩ aroiga inyuĩ mwaingĩririe thĩinĩ wa kandarathi ici ona thirikari ya Kenya ndĩmũĩ tondu mwaingĩrire kandarathi ici mũtahetwo rũtha nĩ thirikari ya Kenya. Russia nayo nĩ ĩroigire gũtirĩ mũndũ ekũrĩha na ĩroiga gũtirĩ mũndũ ũhete kandarathi. No ririkane Russia ikiuga ndĩkũrĩha mũndũ tondu gũtirĩ mũndũ ũhete kandarathi. Andũ acio marakua makĩrũĩra thirikari ya Russia no thirikari ya Russia yoiga gũtirĩ mũndũ ithuĩ tũhete kandarathi. Koguo mũtigoke gũtwĩra atĩ he mũndũ tũngĩgĩkorwo tũkĩrĩha. Macio mothe magatario rũgano-inĩ rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ngĩũka gũthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno no gukwira ndenda gukwira mihango yaku ndikarugame na handenda kwariria arume amarutaga wira na kio ukoima mucimanio umwe ugathie mucimanio uri ungi ugatinda ukiruta wira na hinya gaka ni kaundu ga bata no endo uraruta wira na hinya ni ukinyaga handu ugakirenga gathithino gaka kangia gukirorwo wega wahota kuingira mucimanio ukona andu matirakwenda muno tondu uranu gathithino. Haha niho Sawa Men's School yukagira hena Sawa Cool Citrus Burst na hena Sawa Refreshing Cool ino ni ago guteithiriria nigetha ona waigira mucemanio-ini ona ukoretwo wina mihango meigi ugakorwo hindi ciothe wi fresh ti ukaigira mucemanio andu makaigwa mathithino mataramenyeka wega ni makihuthira Sawa Cool ni ago guteithiriria maundu-ini macio mothe. Ngithi na mbere na ngathĩti ya The Standard. Rĩu President William Ruto nĩoigĩte atĩ ndarĩ na merirwa nĩ ũndũ wa gũtuhũka irumi iria ararumanĩte mũtaranda arorereirie atongoria mũgethanĩro aroigire ndangĩhoya mũhera na ndarĩ na merirwa megiĩ mĩario yothe ararĩtie mũno. President ona mũthenya wa ira no arathire na mbere na gũcokera irumi ici na aroiga atĩ nĩ egũthiĩ na mbere tondũ mũgethanĩro nĩo marambĩtie irumi na aroiga ndegũkira rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgethanĩro megũthiĩ na mbere na kũmwagĩra gĩtĩo. Ruto oro rĩngĩ nĩ aracokire gũikĩria Fred Matiang'i irumi ndũrũ akĩmwĩra atige kũrĩa tarĩ kũndũria na aroiga nĩ wega Matiang'i kana guciani Matiang'i reraga akorwo agithima mũrĩre. Matiang'i nĩ acokeitie mĩario no kuri President William Ruto hĩndĩ ya William Ruto amwĩrĩte nĩ ararĩa mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩoigĩte atĩ ndarĩaga kwa mũndũ na ndarĩaga kwa mũtumia wa mũndũ gũtirĩ mũndũ ahoyaga irio. No Ruto nĩ aroigire Matiang'i ona angĩkorwo ndarĩaga gwake nĩ wega anyihanyihie mũrĩre na aroiga atĩ ona korwo nĩwe mũheaga irio kana atĩ korwo nĩ ũheaga Matiang'i irio nĩ angĩmũnyihanyihĩirie irio tondu atĩ nĩ akĩrĩte mũno akarora gũtathũka nĩ ũndũ wa kũnora. No rĩu ataaramu nĩ maroiga atĩ President William Ruto ĩno yothe nĩ mĩnyonyo maundu maya ma mĩrĩre na mĩnorere kana mĩhĩnjĩre maya nĩ maundu maramũkenia mũno nĩgetha Kenya makorwo makĩherio meciria maundu-inĩ ma bata. Ataaramu maroiga gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ kĩrangenia President tondu President nĩ arenda Kenya meciria mao magĩkorwo makĩherio maundu-inĩ marĩa mangĩtwo ma bata. Thikũ igĩrĩ kĩmurutio maundu ma bata bũrũri-inĩ ũyũ na nĩkoretwo na maundu maritũ matikoretwo makĩarĩrĩrio. Andũ mararia no mũnoru no mũhĩnju no wĩna matũ mabage. Maundu macio nĩmo Akenya mararia handũ ha gũkorwo makĩaria maundu marĩa makoretwo makĩmatindĩka. Kwĩna ndereti cia bata mũno ikoretwo ciĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana ndereti ibatiĩ gũkorwo igĩthiĩ na mbere ta maundu megiĩ ungumania nĩ ũkoretwo wĩ mũnene mũno. Indo cia mũingĩ no kũbũrũri iraborwo ndeto ĩno ndĩrarĩrĩrio tũraria ũhoro wa kũnora na kũhĩnja nĩ kwĩrĩ na ũhoro wa mĩhũthĩrĩre mĩũru ya mbeca. Nĩ tũkoretwo tũkĩrwo ũrĩa mbeca
iraitangwo ni abitha thirikari ndeto eno ndirarererio ona ni gukoretwo gukiarererio horo wa uria passport cia bũrũri wa Kenya ikoretwo ikiheo imaramari na ikaheo itoi maundu macio mothe ni maigitwo na kuria thutha riu ndeto ciothe igatiganirio president arenda tuikare ndoro-ini ino ya irumi nigetha tukirekereria maundu maya mairumi na maundu ma kurora na kuhinja maundu mothe mabate maria mabati gukorwo makimurikwo maundu macio mahana tari maundu mariganeire muthenya wa ira president ni arari kure mwena wa Busia na guko Busia danaria ndeto cia kuga uria arenda gwika nigetha akenya makorwo makihuthirio ni muturire uria uthiete na mbere na kumaritwira ku president anarereria maundu maya arathire na mbere na irumi na njino no macio magithie na mbere ne kone andu meyumiritie gukomithia mutugo na magakomithia miario ne koretwo ikiario ne president William Ruto babu owino araiga ndareciria mitugo ya president no ikinya haria hero trone katukinyite ariga maundu maya ma wabici ya president riu ni mathukite tondu miario ire nario ne president William Ruto ti miario ya gutika James Orengo na kenariga William Ruto na ndafati gukorwo ari wabici ni araiga ni onanetie wega ndafati gukorwo ari wabici na koiga ati ya Kenya mabati gukorwo makigeria muno matikana korwo na thirikari iri aroigire ne thirikari ngora Godfrey Otsoti na kiaroiga miario ya president ne miario ronania wagi wa mitugo na ati ona gikire gitumi kiigano kia impeachment gitumi kiigano ya kuhagurwo kwa president William Ruto no nake Barack Muruka aroiga ati wedareciria miario na ya president kiundu gicoretwo gia gutwarithia Kenya na njira ya weru-ini nigetha Kenya mariganirwo ni maundu ma bata wedareciria giki ni kiundu gitaikarite thi ati gigacirwo kirehwo nigetha Kenya matige kwaririria maundu ma bata we Muruka aroiga ati thina wa president ni kiria areta blind anger marakara matari githimi na marakara maingi nginya magatuma president akinya handu ha kuhana ta erigitwo no president we akiaria muthenya wa ira aroiga irumi no guthie na mbere nacio na nima ona akiugaga uguo muthenya wa ira no arathire na mbere na maundu maya mairumi na maundu ma njino na koiga ndegutigithiria maundu maya arenda gucokia mwaki na gucokia mugwi wa utuku o haria uri ukagira ngioka kurikia na maria Magathiti ino ya The Standard Leo ODM mwaho wa Edwin Sifuna ne ugete ati ni ugekithia NDC ya okado na NDC ite turekema kia ODM ino NDC ya maramita the people's NDC na marega mageka uguo tondu NDC ire fagitwo ni mwaho wa Oburu Odinga marega ino tijite kuke watho NDC ya mwaho wa Oburu Odinga kema kia ODM ni ya muthenya wa Friday kiumia giukite no mwaho wa Sifuna oroiga ati ona NDC ni mugaro wa watho wa kema kia ODM na makoiga ati atongoria a mwaho wa Oburu mafagite gukorwo makihatira ite-ini ati mareka maundu maya mothe nigetha mehatira ite-ini Godfrey Otsotsi aroiga ati NDC abatie gukorwo ukadutha wa ithurano cia kiama na maundu macio mothe magataririo kendekina rugano rugero wa fatoro haha ona gutwika mathane matutengeretie Kenya kurakua andu 57 oro muthenya ni undu wa HIV na andu angi 58 na kuratwika nio maragwatio nio maragia HIV oro muthenya giki ni kiundu gia kumakania tone kuonania ikiro cia murimu wa HIV no irathi na mbere na kuongerereka NSDCC nererete bunge ati kwina ugwati ro ne kamitire iroboyagia maundu maya ma mukingo nererete bunge ati kwina ugwati ati mihango yothe ya mbere ya uthaitiri wa maundu maya ma HIV na AIDS maundu maya marorete gukorwo makiorera thi na muno murimu uyu gakorwo ni wingihite muno kuri ciana cia miaka kuma 15 nginya ndora makinyetie miaka ta 30 andu aya nio mathiete na mbere na kwatiririo ni mathina maya ma HIV Kenya makiria ma milioni 1.3 nio maikaraga na HIV na nikuratwika thirikari ihuthagira ciringi bilioni 19 kumaiga muoyo kuhitukira utungata wa bata wa ARVs CEO wa NSDCC araragia mbere ya kamiti ya bunge ya maundu megie ugima mwega tobe tutithie tugiuka turore maria Magathiti ni ya Daily Nation overspending mwiroreri wa giceceni giki gia kurana ni wega muno ni undu wa gutucagura na gututambura tuko twikumenyithia maria me Magathiti-ini njoe kanya gaka gukunyita ugeni guku ni gwa kurana njoke ngurie na gitio muno korwo ndura subscribe channel-ini ino korwo ugisubscribe nigetha hindi yo the video ta ino ri koragwo ikiumira ni uri koragwo wi wa mbere kumenyithio ni mariku marathi na mbere bururi-ini uyu witu wa Kenya ririkana mwico-ini wa guthomera Magathiti ni gukorwo ngikurehera news cia mibira uria kurathire na mbere kuria mwena wa Champions League kuria mwena wa Europe reke tubicoke Magathiti-ini hanini ni tugucokereria na mangi maige karibu sana tugithathaura Magathiti nenda cokereria tugithi na mbere na kumulika maria Magathiti ino nayo ni Magathiti ya Daily Nation twina ndagika ta ithano cia kumulika maria Magathiti ino riu abitha kamiti ya ithurano guku bururi na atongoria kanitha ni marutite mukana na makoiga miario ire radio ni atongoria ni miario ngirehe ngui nene na ni miario ugwati kuri bururi wa Kenya turorete mwaka wa githurano no ona tukiaragia horo wa githurano ririkana githurano gitigaritie kahinda ka mieri ta 15 no tayari uteti wa ngurutano na umemania riu ni maundu mambiriirie kuonekana na njira nene muno
irumi nirehereirio ni president William Ruto raikirie mungethaniro irumi na araikirie irumi nduru muno maundu maya no marathire na mbere kuonekana muthenya wa ira o riria thengia wa irumi ni gukoretwo na thariko ikoretwo ikionekana andu magakua ona andu magaikorwo magitharikirwo makanitha-ini maundu maya mothe magagicoka kwikira andu guoya ona kamiti ya maundu maya ya kurumbuya miario ya rumena ya NCIC ni yugite maundu maya mothe marekeka ni maundu gwati ni maundu magigicoka gucungereria ngui nene ndeto yothe ni rataririo ni ngathiti ino ya Daily Nation jetekeria dekie na rugano rwe haha ngathiti ino ya Daily Nation. Kule Oktoba mwaka wa 2024 Akenya hakuhi othe hindi o marorete TV ciao tondu hindi o nirio mundu wetagwo Mwengi Mutuse atemanagia ndumiriri ya kwagurwo kwa deputy president uria wari hindi o Rigathi wa Gachagua koguo Akenya andu othe marorete TV ni nigetha mone ora maundu megwikara no muthenya oro uyu wa Kenya maroretie maitho mao TV ni nigetha mone maundu maya ma impeachment he undu ungi wekikaga hindi o niguo kambuni itagwo Ultra Eureka Limited yari haga mbeca nigetha igwatire mugunda wa eka 6.8 ni hakuhi eka mugwanja kuria Karen uyu ni mugunda wa minister wa tene wetagwo Rafael TUJU kambuni ino ya Ultra Eureka kurero ni amundu wetagwo Jackson Primo Chebet kambuni ino yarihite shiringi milioni 45 isi ciari gikiro gia 10% iyo yari deposit cia mugunda wa kambuni wetagwo Dari Limited eno Dari Limited ni kambuni ya Rafael TUJU goko mugunda ino wa TUJU ni akite manyumba mathaka muno naga kama nyumba magoro ona ginyaga kamikawa TUJU gutwikaga ati ni kule mwarehimirwo ni kuriha shiringi bilioni 1.2 iria kombeirwo ni fegi etagwo EADB norora haha ageko kambuni ino ya Ultra Eureka yarutire 10% ya kugura mugunda wa TUJU negicoka gutwika ati 10% cia ciringi milioni 45 ene kugaya marenderio mugunda uyu wa TUJU na manyumba maya mothe dagweta maundu maya mothe marendio ciringi milioni 450 mwene kambuni uyu dagweta wetagwo Primo Chebet nekirite ndeto ino yothe mukoda igoti-ini na koiga ni matigaretie kana maratigaretie ciringi milioni 450 uguo mugunda wa TUJU na indo ciothe iria ciethe isi ne indo iragorwo tabanga mutweku TUJU mwenyewe aroiga ati mugunda na manyumba maria akite ati indo ici ciothe ni cia muigana wa ciringi bilioni 3.5 aroiga indo iria ciothe cia ni cia muigana wa ciringi bilioni 3.5 no indo ici ciothe iragorwo ciringi milioni 450 mugunda ikemwe kuria Karen ni makiria ma ciringi milioni 100 cinyihite muno oguo ona gutare nyumba ici TUJU akite mugunda uyu wa TUJU we wika obatie gukorwo kigurwo ciringi tanyihire milioni 700 no mugunda na indo iria ciothe ciegoko na manyumba maria akite ciothe iragorwo ciringi milioni 450 kuga maundu maya mothe ma TUJU maragorwo na bei ya gutuaga na bei ya banga mutweku gatheti ino roiga mundu uyu wetagwo Chebet no kambuni etagwo Starbucks International eno Starbucks ni kambuni ikoragwo na uge munene muno guoka ni urehi wa maguta bũrũri-inĩ wa Kenya Thai kuna tuweka ati wedene wa maguta kambuni ino ya Starbucks niyo ya kana bũrũri-inĩ wa Kenya thutha wa Vivo Energies Vivo ni aremetagwo Shell hena kambuni ĩngĩ ĩtagwo Rubis Energy hena kambuni ĩtagwo Total Energies na thutha wa icio rĩu ni kambuni ino dagwetagwo Starbucks no kambuni ino ya Starbucks ni gũkĩra yũkĩrĩte na njĩra nene muno first quarter ya mwaka wa 2025 yari na bei 6 gũka na wendia wa maguta final quarter ya mwaka ũcio ĩrarĩ na bei 4 koguo ni kuga ino ni kambuni ĩrũgĩte na ĩkarũga na ihinda rĩa quarter 3 ni kahinda ine takami hirikeda eno Starbucks noyo etwaraga maguta kure bũrũri wa Uganda na no ikoragwo na rutha rwa gutwara maguta bũrũri wa DRC kuri mweri 17 mweri-inĩ wa kanana uyu Chebet nionekanire mũcemanio-inĩ na president wa Uganda wetagwo Yoweri Museveni hindi nirio macokire kwehererio mihinga yothe nigetha magatwaraga maguta mao gutari na mihinga maguta mao makoragwo magithie imwe kwa imwe nginya bũrũri-inĩ wa Uganda kwarorwo kwa registrar wa makambuni na corona koyo Chebet no wena shares nyingi thini wa kambuni no etagwo Starbucks ucio ngoragwetwo ni mundu uretwo Abraham Kipkoech Koril bera ni hari na mundu wetagwo Daniel Kiprop no shares yake 25 agicinengera mundu wetagwo Chebet board members acio age ni mundu uretwo Joseph Kipto Chebugei na mundu uretwo Anthony Cherutich no ni hari na mundu uretwo Valerie Chepto mugunda uyu wa TUJU wena manyumba matatu manene hena Entim Sidai ucio ni mukawa munene muno hena Wellness Sanctuary na hena Tamarid Karen onoyo no mukawa wa guteka none hari na Dari Business Park nyubana ne yake biashara icio ciothe nicio ndoiga iragurwo ciringi milioni 450 TUJU aroiga uyu ni utonga wa ciringi bilioni 3.5 no kambuni ino ya Ultra Eureka ndio aroiga ona ti kuriha renda kuriha iroiga nirikitie kuriha ciringi milioni 450 koguo maundu mothe ni mathirite hi menda neguo kuri yes hindi rio kugia ruo rwa
Ucio niguo muthia wa Magathiti muthenya wa umuthi. Ucio auma muthuriti Gatonye Mbugua kuma kure studio cia Kameme kayuka muingi guku ni gwakurana na ni thengio muno ndu wa gututambura na gutucagura tukorwo tukumenyithia maria mago Magathiti-ini muthenya wa umuthi. Nyambe njoe kanya gaka gukuria na gitio muno gukorwo ndura subscribe channel-ini ino itu nigetha hindi yothe video ta ino ri koragwo iri kiumira ni uri koragwo wi wa mbere kumenyithio rekere tuthie kuria mwena wa iharo-ini no tanathie mwena ucio wa iharo-ini ri kwina kesi irari kuria mwena wa social media muthuri urathiite igoti-ini agitahwo ngari ciake ciothe kuratuika ni ari na ngari cia ukui na ni aratahagwo ngari ici ni undu wa gukorwo akombeterwo ni na akaremwo ni kuriha na ni arakoragwo akirira mbere wa ngina ciana ciake na ni rugano rurari rwa kieha muno gahanania rugano ruu na ruru rwa Rafael TUJU hindi ria turairwo ni tugakoragwo tukirora muno kuria mwena wa Senegal na Morocco. Ririkana Senegal ni akorirwo gicinda gikombe kia AFCON na ndiacindire na njira yari njega muno tondu Senegal ni akoretwo ikieheria kiharo-ini thutha wa mubira ucio gukorwo ugithakwo nayo Senegal igakorwo ikigua ndirakorwo igitiritwo ria kwagirire kuringana na mawatho ma mubira na magikorwo makieheria kiharo-ini magicoka baadaye. Kou ni kuga ati riu ni matunyitwo gikombe kiu ni undu wa gukorwo ndimekoretwo makieheria thiini wa kiharo mubira utathirite na muthenya wa ira kana iyo niguo cira ucio urakorirwo ukiamurwo ni kiama gia mubira wa Africa gitagwo CAF. Kuria mwena wa Champions League Barcelona ni iracereirwo ni Newcastle ni irakorwo kimagutha bao 7-2. Bayern ni irakorirwo gicereirwo ni Atlanta ni irakorwo kimagutha bao 4-1. Bayern magacinda. Liverpool ni irakorirwo ikigutha Galatasaray bao 4 wa gifogo kuria mwena wa mucii. Kou ni kuga Tottenham ni irakinyira quarter final. Tottenham irakorwo ikigutha Atletico Madrid bao 3-2. Uguo niguo kurahanaga muthenya wa ira thiini wa Champions League. Hili ni jukwaa la mabingwa kweli na quarter finals timu iria cikinyite ni PSG na igakorwo igithaka na Liverpool, Real Madrid igakorwo igithaka na Bayern Munich, Barcelona igakorwo igithaka na Atletico Madrid, Sporting SP igakorwo igithaka na mwana Arsenal no ithiite na mbere na kuonania maumĩrĩra mega. Timu igire cia Ngeretha ni Liverpool na Arsenal iria ikoretwo igikinya thiini wa quarter finali. Uguo niguo kuhana muthenya wa umuthi. Njitikiria nyambe thie riu tugacemania muthenya wa rucio o haha guku ni gwakurana. Ririkana subscribe ni gwa bata muno tondu hindi yothe video teno rikoragwo ikiumira ni uri koragwo wi wa mbere kumenyithio ngwendithĩria muthenya mwega urwendo na andu wendo na indo na wendo ni mwene nyaga. Kwa heri kwa sasa.